agocwo muigue mwi haria hagiriire thiini wa nyumba ya ithe witu. Rekei tuhoe. Muthamaki mwene riri na wa gutura, twakire ki mbere yaku rucini rwa umuthi tugikunenehia na tugikwambararia ni undu wa wega na utugi waku. Riu ni tondu ni watwita thiini wa kigongona giaku kiria kiaragia maundu manene, twaguthaitha presence yaku ikorwo iriho hamwe na ithui. Utukirire na uturekere maria mangigiria roho waku mutheru acere thiini witu, ni tondu ni tukwenda gukugoca na gugutugiria ona gukunenehia muno, ni tondu niwe uri iguru ria maundu mothe. Niwe utuheire muoyo, niwe utwarahurire, ona niwe waturehe na maundu mothe ni twakwihokera wega-ini na utugini wa muruguo Jesu. Ni twahoya na ni twacokia ngatho. Tukwambiriria githomo gitu na rwimbo namba 2 iria njeru na 2 iria nguru. Rwimbo namba 2 iria njeru na 2 iria nguru, tutongorio ni kwaya. Nyumba njega thiini wa ndũrĩrĩ ciumaga kwi Mwathani Ngai witu, ni undu ithui ni turemete na ni turegete kuigua mugambo wa Jehova Ngai witu, tugere njira cia watho wake uria atwathite. Ndugu ciakwa iria nyende muno thiini wa ibuku riria ria Ngai, ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage, na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie, na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira, nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake na ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ni kwagiriire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie,
hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire gwĩka hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ inyuothe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra ya twatura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno ngoro citũ ona meriria macio, nĩ twĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩa arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokia kũrĩ we, na ta ũrĩa werire na ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, waku mũũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia hau tũigana mehia maitũ, ithuĩ twahagĩra matwĩhagia, na ndũgatũe magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũhoro-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Handũ ha kũina benaiti ĩyo ĩ hau kĩanda, rekei tũine rwĩmbo 124 iria njerũ, tũtongorio nĩ kwaya. Gĩthima-inĩ kĩa ũtugi erũĩrwo kuonania rumaga Gologotha, mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ rekebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na mahinda njoya na mũtheri wakwa mũingĩ ũkanjagararĩra mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga ithoma rĩa mbere. Mũrĩega kanitha, ithomo ritũ rĩrĩa tũgũthoma nĩ ithomo rĩmwe tũkũrĩona kuma ibuku ya Aroma 1, tũthome kuma kamũhari ka 8 tũkinye 18, kamũhari ka 8 tũkinye hau 18.
Reke tuthome. Atiriri, o mbere ngwamba gucokeria Ngai wakwa ngatho ndi thiini wa Jesu Kristo ni undu wanyu inyuothe, ni undu wa uhoro wa witikio wanyu ni uhunjagio thi yothe. Amu Ngai ucio ndungatagira na roho wakwa ngihunjagia uhoro uria mwega wa murweri, niwe muira wakwa wa uria itatigaga kumugweta inyue mahoya-ini makwa. Ngahoyaga o hindi ciothe kana hihi riu Ngai angienda ndaya guteithio nginye kuri inyue hatari kigiria. Ni undu ri ni nyendete muno tuonane na inyue nigetha ndimugaire kiheo onari kiriku kia roho kiumanite na wega wa Ngai niguo muongererwo hinya. Uguo ni ta kuga atiri tugakiumaniririe ni undu wa uria inyue ona nie twikitie o mundu omiriirie uria ungi na witikio wake. Ariu a ithe witu, ndikwenda mwage kumenya ati ni kaingi ndanoiga njuke kuri inyue nigetha ona thiini wanyu ngagie na maciaro o ta uria ndinamo thiini wa nduriri iria ingi. Na nginya riu ni kugirio nduire ngiragio niiri hana ta ndina thiri na Ayunani ona Asenji, ngakigia naguo na andu aria mohigite ona aria matohigite. Ni undu wa uguo ni hakwari njikaraga ndihariirie kuhunjia uhoro uria mwega ona kuri inyue ona kuu Roma. Ni undu uhoro ucio mwega ndingiuconokera tondu niguo wina hinya wa Ngai wa gutuma mundu o wothe uria uwitikitie ahonoke, o mbere ya Ayahudi na thutha wa Ayunani. Tondu ri thiini wanyu uthingu wa Ngai ni uguuritio uria ugiagwo naguo ni undu wa gwitikia, na kuma ukoimaga o witikio o ta uria handikitwo atiri, mundu uria muthingu ri niarituraga muoyo ni undu wa gwitikia. Amu ri marakara ma Ngai ni maguurie moimite iguru magwire uria wothe wa andu kuregana na Ngai, o gwata maundu mothe matari ma uthingu ma andu aria magiragiriria uhoro uria wa ma, na maundu macio mekaga matari ma uthingu. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Thank you George ni undu wa guthoma kiugo ugathoma na njira njega. Ihinda riri nario ni nguhe kwaya nigetha igoce Mwathani na rwimbo. Ona
ngio kwaya rekei tuma appreciate ni undu wa kugoca mwathani wega. Tugukira nigetha tuge maundu maria twitikitie. Witikio wakwa wikaire gitinaine kiega, witikia mutura moyo uria wangwiriire, ndire na ngoro ringi kana witikio gikugia kene kiganu njitikitie Ngai the mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, mwathani witu, waciarirwo ni muiritu etagwo Mariamu, wagirihu ni undu wa Roho Mutheru, kinyariwa hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agithikwo, agiikuruka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka akiriuka akihaica iguru, na riu ikaire guoko-ini kwa uria kwa Ngai the mwene hinya wothe, ni akoima kuu oke guku acirithia me muoyo na aria makuite, na ningi tie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mukathoriko, naguo iguano wa andu aria atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Mwathani onania tha ciaku kuri ithuĩ. Mwathani rathima athani aitu, umbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tuhe thayũ matukũ maitũ. Ngeithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Kei tuheo thara ya mũthenya. Kei tuthiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani ũyũirwo nĩ tha, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkirĩra andũ arĩa othe makwĩhokete, na ũmahorerie nĩgetha mathere, mehia mao meherio, na magũtungatagĩre na gwĩciria kũhoreru, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ, kei tũnyitanĩre. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Ũtigĩte ũmũthĩ ndungata ciaku, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe, Ngai tũcokere. Ona ningĩ nĩ weranĩire atĩ wĩra waku ti wa ũkombo ona hanini, tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku nyihĩtie gũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ request praise team moke matũhe nyĩmbo cia kũgoca mwathani na rwĩmbo rwa mahoya, na tũkũnyitithanĩrio mahoya macio nĩ Joyce wa mũtungatĩri Njoroge. Kanitha mwathani arogocwo. Amen. Rugamai tugoce mwathani. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa
Jesu nadai wasara nada menya kona tutha makiwitone wa kinya nada menya kona tutha makiwitone wa kinya atetitha ronederireria muoyo na retarinya no mwathani Jesu akwete wakosa itani deota no mwathani Jesu akwete wakosa itani deota maitha makwae makona Jesu nadai wasara nada menya kona tutha makiwitone wa kinya nada menya kona tutha makiwitone wa kinya maitha makwane makera orera ebyo mwathani Jesu naguo kwa wakwa nĩgũka geithia
thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia mehia thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia mehia vyu na hinya wa shaitani ene mohatane Jesu na hinya wa shaitani mohatane Jesu na hinya wa shaitani mohatane Jesu arabashwa mwadha thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia mehia vyu matu-inĩ nĩtũkaina haleluya, matu-inĩ nĩtũkaina haleluya, matu-inĩ nĩtũkaina haleluya, aragoshwa Mwathani. Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana, mienendo yangu Bwana, tawala, tawala, tawala mienendo yangu, oh, tawala ewe Bwana, maisha yetu Bwana, tawala, tawala maisha yetu, oh, tawala ewe Bwana, tawala Bwana, gwatha hitho mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene tũgĩkũgatha tũgĩkwambararia Ngai mwega na mũigwetha makĩria Ngai mwega na mũigwetha tũkĩhoya gũtherio nĩwe Ngai baba mwega tũkahoya thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩyo ĩraitĩkire hau mũtharaba-inĩ ĩtuĩke ya gũtũthambia na gũtũtheria Ngai na nĩgetha tũgĩthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene ũtuĩke wa gũtũigua mũrũguo ũrĩ tha Ngai
thengio Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ ũrĩkĩtie gũtũhe Ngai, na baba mwega watwĩra tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, na nĩgetha Ngai mwega twĩmũkĩre kĩrathimo gĩaku Ngai, kũrĩa Mwathani tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ Ngai, baba mwega twende wa kũmĩrehe Mũrungu ũrĩ tha Ngai, mahinda maya Ngai tũraria thakame ĩyo Mwathani ĩkorwo igũrũ ritũ mũndũ rita rĩake Ngai, na nĩgetha Ngai mwega tũgũcokeria ngatho Ngai mwega tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai, baba mwega ũtuĩke wa gũtũigua Ngai, baba mwega nĩ twanyiha mũno hau magũrũ-inĩ maku Ngai, baba mwega twahoya Ngai mwega kĩrĩa kĩothe Mwathani kĩrĩa gĩtangĩkũgocithia Mwathani Ngai, baba mwega kĩagwo thĩinĩ witũ Ngai mwega na mũigua tha, na nĩgetha Ngai mwega na mũigua tha rĩrĩ twĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai, baba mwega ũigue mathaithana maitũ Ngai, rũcinĩ wega rwa mũthĩ nĩ tũkũrehe Mwathani family citũ moko-inĩ maku Ngai, tuona Ngai mwega na mũigua tha we nĩwe mwambĩrĩria wa families Ngai, o rĩrĩa Mwathani wombire Madam na Eve Ngai mwega na ũkĩmaiga mũgũnda-inĩ wa Edeni Ngai mwega na mũigua tha, baba mwega na mũigua tha Ngai tuĩka wa gũcũthĩrĩria family ciothe Ngai, mahinda rĩrĩa maya Ngai mwega mena mathĩna maingĩ Ngai mwega na mũigua tha Ngai, kũingĩ Mwathani family icio nĩ kwagĩte wendo Mũrungu ũrĩ tha Ngai, tuĩka wa gũka na nĩgetha Ngai mwega wendo waku wakĩambĩrĩria Ngai mwega na mũigua tha, ũtuĩke wa kũingĩra kwĩ families Jehova mũrĩithi wa muoyo Ngai, baba mwega nĩ kũgĩtwo na njũragano nyingĩ Mwathani kũrĩ ũmbi waku Ngai, cũthĩrĩria Mwathani Ngai mwega athuri acio watũmbĩire Ngai atumia acio watũmbire Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tũtuĩkĩte a kũingĩrwo nĩ caitani ũrĩa mũũru Ngai, na tũgatuĩka wa gwĩka maũndũ mena magigi Ngai, na rĩngĩ Mwathani tũrakũhoya Ngai mwega ũtuĩke wa kũingĩrĩra, na nĩgetha Ngai mĩciĩ Mwathani wombire Ngai mwega na mũigua tha ĩtuĩke ya kũgocithia Mwathani mwega na mũigua tha o ta matanya maku Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tũrakũma caitani ũcio ũtuĩkĩte wa kũingĩra Ngai, tũkamwagithia kĩene Ngai mwega na mũigua tha, tũgakũhoya Ngai mwega na mũigua tha ũtuĩke ũkĩingĩra gatagatĩ ga athuri, gatagatĩ ga atumia na gatagatĩ ga ciana Ngai, na nĩgetha Ngai maũndũ macio tũtuĩkĩte ya kũigua Ngai mwega na mũigua tha, baba mwega ũthamaki waku ũtuĩke wa gũtawara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai, na nĩgetha Ngai mwega tũkĩraise families Jehova mũrĩithi wa muoyo Ngai, cituĩke Mwathani cia gũgwĩtigagĩra Ngai mwega na mũigua tha, na nĩgetha Ngai mwega na mũigua tha atĩ ũmbi waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere kũringana na wendi waku Ngai, nĩkĩo tũrakomitwo na ciana iria tũhete thĩinĩ wa mĩciĩ moko-inĩ maku Ngai, baba mwega tũkaiga acio nĩ mũciaro rwaku Ngai, tũkamahatũra Mwathani kuma kũrĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire macio marehagwo nĩ ũcio mũcukani Ngai, baba mwega tũkahitha ciana citũ thakame-inĩ ya mũrũguo Jesũ Ngai, baba mwega hau Mwathani matangĩkorwo nĩ hinya ona ũmwe wa nduma Ngai, tũkamarũgamia Ngai mwega na mũigua tha na kũrĩ we Ngai, tũkametanĩra na kũrĩ we Mwathani mwega na mũigua tha, tũkahoya Mwathani ũtũũro mathiĩte rĩrĩ Mwathani Ngai mwega na mũigua tha, ũmarigicĩirie Ngai mwega na mũigua tha na ũmatongoretie Ngai, nĩ tũragĩkũhoya Ngai mwega ona igũrũ rĩa ciana iria Mwathani cirarĩ macukuru-inĩ matiganĩte Ngai, tũgacũthĩrĩria Mwathani ũrahotania ciana citũ cia primary school Jehova mũrĩithi wa muoyo Ngai, baba mwega ciratuĩka Mwathani cia gwĩka KCPE o wega na na kĩu kĩngĩ Mwathani kĩa gũthiĩ junior secondary Jehova mũrĩithi wa muoyo Ngai, na rĩu Mwathani macokete mĩciĩ-inĩ ĩyo itũ Ngai, tũteithie Ngai mwega na mũigua tha, tũtuĩke a kũmagaidi hĩndĩ ĩno ya rũtha rũrũ Mwathani rwa December holidays Jehova mũrĩithi wa muoyo Ngai, ũtuĩke wa kũmeka wega na ũtuĩke wa kũmũhotanĩra Jehova mũrĩithi wa muoyo Ngai, tũkaririkana ona acio marĩ o cukuru Mwathani ya form 4 Jehova mũrĩithi wa muoyo Ngai, acio Ngai ingĩ Mwathani marathiĩ na mbere na kĩgeranio kĩao kĩa form 4 Mũrungu ũrĩ tha Ngai, tuĩke wa kũmoneka nĩ ũtuĩke wa kũmeka wega Ngai, baba mwega ũratwĩria ciana citũ nĩ hotani Ngai mwega na mũigua tha na cio marigĩrĩria Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tũra ciana cia St Marks na cia itũũra ritũ rĩothe Mwathani hotani Ngai, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai, baba mwega mahithe Ngai, reke matuĩke kĩonereria kũrĩ ciana iria ingĩ Ngai mwega na mũigua tha, no ũtuĩke wa kũmeka wega Mũrungu ũrĩ tha Ngai, nĩ tũkũririkana mĩciĩ itũ Mwathani, kũngĩ kwĩna ndwari Ngai, kũngĩ kwĩna mathĩna Ngai, baba mwega mathĩna macio mothe we nĩwe ũĩ Ngai mwega na mũigua tha, no ũratwĩrire Mwathani maũndũ mothe mekega kwa wega kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie Ngai, reke Mwathani tũtuĩke ya gũgwĩtĩkia mũthenya na ũtukũ Ngai, na nĩgetha mĩciĩ itũ ĩtuĩke ya kwagĩrĩra Ngai mwega na mũigua tha, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo mahinda-inĩ me mothe Mũrungu ũrĩ tha Ngai, nĩ tũgũkũririkana bũrũri witũ Mwathani mwega na mũigua tha, cũthĩrĩria Mwathani ũrĩa andũ mena mĩcayo mĩingĩ Ngai mwega na mũigua tha, makiuga ũhoro wa economy Jehova mũrĩithi wa muoyo Ngai, no baba mwega reke ũtũteithie gũkwĩhokaga Ngai mwega na mũigua tha, ona maũndũ mathiĩ mahana maritũ Ngai, twakwĩhoka Mwathani no ũrĩtuonagĩra gacĩra Ngai, no ũrĩtuonagĩra mweke Ngai mwega na mũigua tha, atĩ Mwathani wakuonaga daily bread Jehova mũrĩithi wa muoyo na maũndũ marĩa mothe tũbatairio nĩmo Ngai, nĩ tũragĩkũhoera Mwathani ona thirikari itũ Ngai, ĩrĩa Mwathani wathani-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno Ngai, ũtuĩke wa kũmĩka wega Ngai, ũtuĩke wa kũmĩhe wisdom Jehova mũrĩithi wa muoyo
muoyo nitongoretio ni William Ruto na assistant president Rigathi Gachagua mũrĩithi wa muoyo tuĩka wa kũmeka wega Ngai na nĩgetha rĩrĩa megũtumũra tũnua twao Ngai mwega na mũigua maragie maũndũ marĩa mekũiguĩka marĩ mega kũrĩ andũ aku maragwo ciana ciaku Ngai baba wa mwega weka ũguo ngũmũnogoci na gĩtĩo mwathani na mwega na mũigua tha nĩtũragũcokeria ngatho Ngai mwathani nĩ ũrikanĩte bũrũri witũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ baba mwega nĩ watũhe kĩheo kĩa mbura Ngai mwega na mũigua reke mwathani gĩtuĩke gĩa kĩguni mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai na nĩgetha mwathani gĩkũrie irio mwathani andũ aku mahũne Ngai mwega na mũigua tha na rĩu mwathani njĩra ciaku mwathani cia gũtũrathima nĩ nyingĩ no we baba mwega nĩ gũtũrathima o ũrĩa ũkwenda kwagĩrĩirwo mũndũ rita rĩake Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ kanitha ũyũ waku mũtheru wa igũrũ-inĩ na thakame Ngai baba mwega werutire iruta rĩmwe rĩa kũigana Ngai mwega na mũigua tha na nĩgetha Ngai mwega tuone muoyo ũcio wa tene na tene Ngai baba mwega ũgĩkua gĩkuũ gĩa thoni Ngai mwega na mũigua tha na nĩgetha tũkona muoyo ũcio wa tene na tene nĩtũrakĩiga kanitha waku mũtheru Ngai moko-inĩ maku Ngai tũkĩririkanaga mwathani atongoria thĩ ĩyo mwathani ũigĩte ta ndungata ciaku Ngai athĩnjĩri aku Ngai tũkĩambĩrĩria na Bishop Jehova mũrĩithi wa muoyo Ngai and all the clergies Jehova mũrĩithi wa muoyo maririkane iririkane rĩa mwanya rĩrĩa matigĩte mawĩra mao Ngai baba mwega merutĩire Ngai mwega magũtungatĩre Ngai mwega na mũigua tuĩka wa kũmonekanĩra Ngai reke roho waku mũtheru Ngai mwega na mũigua atũrĩa monekanagĩra Ngai na nĩgetha makĩrĩithia ng'ondu ciaku Ngai gũtikanagĩe no mwokũra Ngai tũraririkana ndungata yaku Ngai mwega ĩrĩa twatũmire thĩinĩ wa kanitha witũ Reverend Grace Jehova mũrĩithi wa muoyo Ngai tuĩka wa kũmwĩka wega hamwe na mũciĩ wake Ngai na nyũmba yake Ngai mwega na mũigua baba mwega tuĩkaga riumagarĩro rake Ngai no tuĩke wa kũmũhe gacigo iria ciagĩrĩire Ngai mwega na mũigua thĩrĩa kũrĩithia ng'ondu ciaku Ngai baba mwega tũkaririkana leaders othe Ngai baba mwega tuĩka wa kũmeka wega Ngai tũkaririkana na even the evangelist Jehova mũrĩithi wa muoyo captain Jehova mũrĩithi wa muoyo Ngai ona athuri othe a kanitha othe mwathani a kanitha ũyũ witũ Mũrungu ũrĩ tha Ngai meke wega no ũkĩmaririkanage mwathani mwega na mũigua ririkana na Kristiano othe mwathani Ngai mwega na mũigua thaa metanĩtwo nĩ nyĩmbo ĩno yaku Ngai mwega na mũigua tuĩka wa gũtuĩka wega ithuothe na gũtũrathima Ngai tuonekanagĩre riumagĩrwo na ihũndũkĩro Ngai mwega na mũigua tuĩka wa gũtũrĩithia mahinda-inĩ me mothe na twakĩhoya ũguo o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya nĩ twacokia ngatho amen. tũrĩkie na ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ ona tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira na tene na tene amen. Thengio, hau nĩho twakinyia gũcũkũra kwa rũcinĩ na nĩ ndĩretĩkia nginya hau tũrĩ arathime. Ihinda rĩrĩ nĩ go invite secretary nĩgetha tũhe notices cia mũthenya wa ũmũthĩ na agĩtũhe notices arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 makorwo makĩharĩrĩria kana ngatho ingĩ o ciothe. Nĩ tũraigua heho mũno kanitha mwathani egocwo tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ no ũrũgame.
Na mugeni ũngĩ harĩa thutha. Thank you Dogi. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa nĩ Emily Wairimu wa Kariũki, na Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nyumĩte Karatina Emmanuel Church, njũkĩte gũcerera Mr. and Mrs. Lilo. Mrs. Lilo nĩ my sister na mũirĩtu ũthomaga gũkũ etagwo Jane, niĩ nĩ ni mami wao na ndĩ mũhonoku. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Ndacoka Karatina njuge atĩa? Thank you. Nĩ ũndũ wa ageni acio megũtũcereire, mwacoka kwanyu mũthiĩ na ngatho citũ na ngeithi cia St. Mark's Mũkũi. Maũndũ marĩa mangĩ tũrĩ namo mahana toũ. Extra Mile harambĩ ayo ĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ, na kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo matacokirie bahasha na wĩnayo, no ũnengere cell group leader wanyu nĩguo ĩtũkinyĩre. Kiumia kĩ mbere itũ mweri 12 nĩguo tũgakorwo na Family Thanksgiving Sunday, na tũgakorwo na service ĩmwe ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 3:30, na nĩ tũramũhoya mũno mwĩtĩkĩra gũkanoka inyuothe o hamwe na family cianyu nĩguo tũthome tũrĩ hamwe. Mushatha project no tũrathiĩ na mbere nayo, na kiumia kĩrĩa kĩhĩtũkĩte Gĩthũngũ tuonganirie 10,950, Kikuyu 9,810, ciothe ciaturanĩrwo igoka 20,760. Ũmũthĩ higa tũkwerwo nĩ Esther Jobi. Kuma kũrĩ Mothers Union Department nĩ maroiga Mothers Union Fellowship ya Wednesday igakorwo kwa Gladys Rũgũrũ, itũra rĩa Jerusalem thaa 9, na atumia nĩ marorio maketĩkĩra gũthiĩ tondũ no kuo makerutĩra rwĩmbo rũrĩa makaina Sunday, na atumia nĩ marorio matithie thutha wa service. Kuma Kama Department nĩ maroiga nĩ marĩcemanagia gũkũ kanitha-inĩ Aramithi, na makambĩrĩria Aramithi mbere itũ mweri 9, na marĩcemanagia kuma thaa 11. Athuri nĩ marorio mamũkĩre ũhoro ũcio. Na mero nĩ marĩnyuanagĩra gĩkombe magatũra nĩ gĩakĩ. Arĩa maigĩrĩirwo moko certificate arĩa matoete nĩ marorio moe thutha wa service. Nacio ngwatanĩro cihana toũ: Judea magathiĩ kwa Virginia Ngigĩ Jumaine thaa 10:30, Gariri magathiĩ kwa Evans Wagatĩ thaa 10, Nazareth megũthiĩ ũmũthĩ Kware ya Gĩkonyo. Ndĩna marũa haha ma Eunice Jerry Ngũgĩ. Haha twĩna harambĩ twĩtĩtwo, ti harambĩ sorry, retirement ya Reverend Samuel Chege Kariũki
arĩ mũtungatĩri witũ gũkũ kahinda gatarĩ karaihu tũgĩaka kanitha ũyũ, na nĩ agakorwo akĩritaya mweri 10 wa Disemba, na service ĩno ĩgakorwo ACK St Joseph Mitahato kuma thaa 4. Mũndũ ũngĩkorwo na mwana ũrenda kũgimara wa kahĩĩ, ũhoro ũcio nĩ ũgambĩrĩria mweri 14 wa 11 kũrĩa Gacio Junior Academy. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 na marĩhi nĩ 9,500. Fomu nĩ iraheanwo nĩ secretary wa kanitha. Kuma Karura Women's Group nĩ maraiga nĩ gũgakorwo na annual general meeting ĩrĩa ĩgakorwo kuo Juma mbere itũ gũkũ cukuru-inĩ wa Karura Kanyongo Primary thaa 3. Members nĩ marorio the magathiĩ. Menyithia cia ikuũ, mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Esther Waithĩra Kĩmani kana wa Maina, nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Papias Kĩmani Chege, kĩrĩa kĩonekanire Juma. Mahoya na macakaya marekĩrwo gwake Rũmenye hakuhĩ na kanitha wa Ambassadors Ndenderu. Mathiko magakorwo me ma Jumaine mweri 7 kanitha-inĩ wa ACK St Peters Gacarage thaa 5. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Pastor Christopher Burũngũgĩ wa HCC, founder wa cukuru ũrĩa wĩtagwo Kingsmead Junior School. Macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Karura Kanyongo hakuhĩ na St Tito Orthodox Church. Tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya. Mathiko nĩ mũthenya wa mweri 10 mweri wa 11. Family ya mũtigairĩ Joseph Ngũgĩragaĩ maramũria mũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ Mũnyaka Karura thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Juma mweri 10 magakorwo kanitha-inĩ wa ACK St John's Karura kwambĩrĩria thaa 5 mũthenya wa Juma. Kwĩna ũhoro wa polio wa gũthecanwo cindano ya polio, na nĩ ũkambĩrĩria mweri 11 nginya mweri 15 mweri wa Novemba, na ĩno nĩ round 3, na ciana iria irathecwo nĩ cia thĩ wa mĩaka 5. Ciana andũ aya magacera mĩciĩ ĩrĩa ĩna ciana icio. Kwĩna tuition ĩraheanwo nĩ Alliance Gacio Tuition ĩrĩa ĩgakorwo Kiambu Institute of Hotels and Catering harĩa hakuhĩ na Wangigĩ Level 4 Hospital, na nĩ yambĩrĩirie na marĩhi nĩ 2,000. Macio nĩ maũndũ marĩa tuma namo, tuthiĩ na mbere na service. Appreciate our secretary nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega ihinda rĩrĩ. Arĩa mena gĩcunjĩ kĩa 10 kana ngatho ingĩ o ciothe, nĩ ihinda rĩega nĩgetha tũrehe tũhe rwĩmbo. Ciĩranĩro ciake nĩacingagia, we nĩwe wa kũgocwo igũrũ. Ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Ndũire, ndũire, ndũire njetereire ciĩranĩro ciake. Ndũire, ndũire, njetereire ciĩranĩro cia Ngai. Ciĩranĩro ciake
Toguo Ngai tũtũire tweteire ciĩranĩro ciaku iria ikinyanagira. Twĩ haha mbere Ngai Ithe witũ na ndungata ici ciaku amoka kĩgongona-inĩ. Magĩathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa kiugĩte. Rĩrĩa watũrathima na kĩrĩa watũrathima tũgagũcokagĩria gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ gĩaku. Ithe witũ maandĩko maku nĩ maugĩte gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igongona. Aya mathĩkĩra kiugo gĩaku na andũ arĩa mathĩkaga Ngai no maheaga irathimo. Ngai mwene hinya wothe ũririkane ndungata ici ciana ciaku Mwathani. Tondũ we nĩwe ugĩte tũkũgerie. Tuone ũrĩa ũgũtwĩka maũndũ ma magegania. Atĩ nĩ ũtwĩrĩire nĩ ũkũhingũra ndirica ciaku cia igũrũ irathimo ikauraga ta mbura gwitũ. Kiugo gĩaku kĩrohinga kwĩ ndungata ici ciaku. Ũgacoka ũgatwĩra Ngai nĩ ũgũtũkũmĩra cianangi iria cianangaga maciaro maitũ ma mĩgũnda. Ona indo iria ciũkaga moko-inĩ maya maitũ Mwathani. Twanangĩre kĩrĩa gĩothe kĩngĩenda kwananga kĩrĩa ũtũhete. Na Ngai Ithe witũ kiugo gĩaku kĩrohinga kwĩ ndungata ciaku Mwathani. Ithe witũ hamwe na macio nacio iria ingĩ matigia gĩcunjĩ kĩa 90. Kĩrotuĩka ũteithio thĩinĩ wao na mahingie mabataro mao kũringana na ũrĩa Ngai Ithe witũ marenda gũkinyanĩre. Ũmagitĩrĩte indo icio Ngai na ũgacimenyerera. Nacio ngumo no gũciga gũcokerera Ngai. Na rĩu Ngai Ithe witũ angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ woka haha mbere ena wĩtĩkio. Nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe ũrũgamĩte. Ithe witũ mwene hinya wothe kana kĩrĩma angĩona ta kĩrĩ kuo kana angĩenda kĩrathimo gĩake na ciana ciake na maũndũ make mothe kĩrokinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Ithe witũ mwene hinya wothe kĩmarathime Ngai no tũrĩo mahandĩte na riri waku ndũkanaume igũrũ rĩao. Rĩrĩa mekũgera nduma-inĩ Ngai ũkamaheaga ũtheri nĩ tondũ wa hinya waku. Twahoya ũguo twĩtĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũrathime na amuonekanĩre. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩno ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Jesũ ariũkĩrire Toma, ũkũhutia irema ciakwa, na gũkenania arĩa metĩkagia ũhoro wamo na matonete. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩno ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Thengio nĩ ũndũ wacio mathĩkĩire uge wa Mwathani wa kũrehe icunjĩ ciao cia 10 na ngatho ciao. Ngai amũrathime amuongerere na kĩrĩa mũhoete, kĩrĩa mũmũthaithĩte ona kĩrĩa mũtamwĩrĩte amũhe, nĩ tondũ nĩwe ũrathamaka. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkuoerwo ihiga nĩ Esther wa Wahwaĩ. Nĩ ihinda rĩaku Estoka. Kinya kinya ikinya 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 nĩ ũkũrathimwo Jobi witũ. Kinya kinya ikinya. Kanitha Mwathani agocwo. Nĩ niĩ ndetwo Esther wa Wahwaĩ. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ niĩ nderwo njĩtie ihiga ũmũthĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka mũcatha.
ihiga rĩakwa nĩ ndaikia. Karibuni turute wĩra wa Ngai ihinda rĩrĩ na nyama njigũ tondũ Ngai nĩ agatũrĩha mũndũ na rita rĩake. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku waku ndirĩ ndona megania na nĩ ũndĩhagia onakĩ erirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ ritho wakwa mũrũmu nowe niĩ njetereirie na kũnengera ngoro ĩno na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ũnjĩraga ũndigĩte kana ũkandiagio nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo erirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njũthĩrĩirie gatũrũme ka Ngai. Ngai wa muoyo amũrathime na muongerere. Amen. Agĩtũrathima onawe akũrathime onawe wongererwo. Thank you. Nĩ nginya hau tũkinyĩte. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũ invite kanisa madukani nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Kanisa madukani nĩ ihinda rĩanyu. Ithuothe twĩhithe ihiga Jesũ witũ nĩwe ihiga rĩakwa nĩ ihiga Jesũ witũ nĩwe ihiga rĩakwa nĩ ihiga anake twĩhithe rungu
tũma appreciate wega gũkĩra ũguo. Tondũ nĩ matũingatĩra heho, rĩu nĩ tũrarahũka, Ngai atwĩke wega. Ihinda rĩrĩ tũkũina rwĩmbo 333 na no ruo tũkũheana iheo citũ naruo, na no ruo tũkũigua kiugo kĩa Ngai naruo kwaya tũtongorie. 333 iria njerũ icio ngũrũ hatirĩ. Era grande,
nigetha ndikimugeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani Muriega. Mwathani Jesu agocwo nĩ tondũ wa ageni ona andũ a gũkũ matirĩ mamenya rĩtwa rĩakwa no marĩkĩmenya. Nĩ Stanley King'oi. Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ nguoya kamweke gaka ngĩgathĩrĩria Ngai mũno, ndioyaga na itherũ gũkorwo ndĩ muoyo nĩ kĩama kĩnene mũno na ũhoro wa kũrahĩrwo. Twĩna thayũ mũingĩ mũno na bamĩrĩ yakwa, arĩa amwe tũtiganie nao rũcinĩ, mũtumia wakwa ũrĩa ũtahotete gũka narĩ ona rĩmwe mũthenya ona ũmwe tu mwaka ũyũ, no tondũ no akĩrĩ thikũ igĩtigarĩte nĩ ngũkĩrora, kana hihi nĩ egũkĩndehe narĩ mũthenya ũmwe ndige gũkĩinama rũbaru. Nĩ rũbaru nĩ rũtũmaga mũndũ arũngare, rĩu ndige gũkĩinamagia mwena ũmwe, no to ti gũkĩenda gwake, nĩ tondũ nĩ akĩheirwo parish akĩrũgamĩrĩre, rĩu akĩrĩ o kũrĩa Gathangari, na tũgĩũkie na mũirĩtu ũrĩa mũnini, anĩoneka ta nyendete, no endete mami wao mũno, no nĩ akĩendete kũndehe, na wacio angĩ mwanake nĩ agĩũkaga rĩrĩa atakĩrĩ na kĩrathi, nĩ aragĩũkire mũthenya wa gatano nĩgetha gakĩrĩa irio cia mũciĩ atige kwĩrugĩra mũno kũrĩa thukuru, na acio angĩ nake wa mũgoiri makĩrĩ gũkũ magĩtwarire mami wao, na tũkĩrĩ na thayũ ũcio wa Mwathani. Tũrathimĩtwo na njĩra nyingĩ mũno kũrĩa gwitũ, kũraire gũkiura, na ndoka ndeyũria nĩkĩ gũkũ Karura, nĩkĩ kĩũru gũkũ, na gũkũ mũtikĩrĩ mwamenya nguru ĩrĩa twĩtaga tortoise Mzee Kobe. Rĩu no ndakĩona nĩ matikũru mũno, tondũ tũkĩingĩra na tũkiuma Gĩthũngũ nĩ twakiurangĩrwo, na tiga nĩ kũoya mekwendaga kwĩhitha harĩa meyũwe, niĩ ona itarĩ na kĩndũ mũtwe ndauga reke nyambe ndathima ĩno ĩroka gũkũ. Rĩu Mwathani akĩrĩ mwega na nĩ agĩtũikarĩtie wega. Amwanyu no okorwo nĩ moĩ na angĩ matikĩũĩ, mũhunjia nĩ athiaga rũtha, mweri wa 10 ndĩrarĩ rũtha. Hĩndĩ ĩmwe ndathomete handũ, hĩndĩ atwaragio nĩ mwarimũ, what would you like to be? Hatirĩ handũ hakĩũragio ka like to be mũhunjia, gũtirĩ handũ ta hau ũguo. No eke hamwe ndathomire mũno, mũndũ ũmwe akiuga, oh you want to be like a pastor because pastor works one day in a week. Atĩ mũhunjia atĩ arutaga wĩra kiumia tu, no rĩu mũngĩgĩtuĩka mũhunjia na arĩ hanini, nĩguo mũngĩmenya mũhunjia ndarutaga wĩra o kiumia peke yake, tondũ andũ nĩguo magĩciragia. Onakorwo nĩ kũrĩ kanitha ingĩ tu iria magĩthiaga o kiumia tu, mĩthenya ĩno ĩngĩ makĩrĩ mawĩra mangĩ, no ithuĩ tũgĩkoragwo twĩkuo ndĩrakĩrĩ rũtha. Amwe mũtiũĩ, no kũmwĩmenyithia hĩndĩ ĩrĩa ndĩraumire, tondũ ndarĩ haha mweri 24 haha ndũgamĩte, mweri ũcio warĩ wa 9, na ngwĩciria nĩguo twaririkanaga ũhoro wa kũrĩithia rũru rwa Ngai, na ngĩkĩheana na ũhoro wa kũrĩithia, ũhoro wa kũrĩithia. Ũndũ ũrĩa mwega ndirikanaga ndaugire, no atĩ gũtirĩ wĩra mũritũ ta wa kũrĩithia, tondũ kũrĩithia gũtirĩ kiumia, gũtirĩ thigũkũ. Mũrĩithi ũrĩa ũrĩithagia, kana nĩ kure kana nĩ rĩarĩ atĩa, rĩara mũno, no nginya athiĩ agethere rũru rwake kũrĩa mahuti magĩtigarĩire nĩgetha akarĩithie. Ngĩmũhe ũhoro wega mũno haha, ũrĩa ũgĩkoretwo akĩrĩithia rũru rwa Ngai nĩ wega, ũrĩa hihi wakĩriganĩirwo ndikĩrĩ na ũhoro nake, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩmwĩraga ũguo nĩ kũmũharĩ ndamũharagia nĩ ngũthiĩ rũtha, na njĩra ĩyo mũtigwo mũkĩrĩithia rũru rwa Ngai. Rĩu twagĩkinya hau, rĩu ningĩ mweri ũyũ nĩ niĩ ngũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wa 11, tondũ mũbicobu thutha wa kũguũrĩrio maũndũ maingĩ nĩ Ngai, o mweri agĩtũheaga muoroto kana theme ĩrĩa gũtũtongoria mweri ũcio wothe. No theme ĩrĩa nene nĩ ĩrĩa ya Efeso 2:19,
ĩrĩa yugaga tũtirĩ ageni na agendi ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũrĩ aguo kũna. Rĩu mweri ũyũ wa 11, ona akorwo hihi mũthenya wa kiumia no tũcenjie, thima kiugo kĩa Ngai gĩtigĩcenjagia, ta ũrĩa tũgagĩũka na bamĩrĩ citũ, tũhoerwo nĩ ndungata ya Ngai tũgĩcokagia ngatho, tondũ gũkinyia mweri wa 11 kuma Januari nginya haha, kana ona kũrĩa Ngai atũrutĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩraga Ngai nĩ wega na gũcokagia ngatho na njĩra ciothe iria tũngĩhota o ihinda o ihinda. Rĩu mweri ũyũ naguo, rĩu tondũ na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire kuoneka ta Ngai ta iguaga gĩthũngũ mũno, nĩ tũngĩandĩkagĩrwo ya Gĩkũyũ nĩgetha tũkahota gũtaũra kĩnyamũ gĩkĩ. Rĩu kĩretwo proclamation, owning the gospel by proclamation, na tũkaheo aroma ĩmwe mũhari ũcio wa 16. Rĩu proclamation rĩu mũgĩethe, rĩu niĩ ndiũĩ nĩ kuuga atĩa rĩu na Gĩkũyũ, no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwanĩrĩra kiugo kĩa Ngai kũrĩ andũ othe tũtegũconoka, tondũ Paulo arauga atĩrĩrĩ mũhari ũcio wa 16, nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio mwega-rĩ, ndingĩũconokera, tondũ nĩguo wĩna hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ o wothe ũrĩa ũwĩtĩkĩtie ahonoke, o mbere ya Ayahudi na thutha wao Ayunani, tondũ-rĩ, thĩinĩ waguo ũthingu wa Ngai nĩ ũguũrĩtio, ũrĩa ũgĩagwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na kuma ũkoimaga o wĩtĩkio, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu-rĩ arĩtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Mweri wa 18, amu-rĩ, marakara ma Ngai nĩ maguũrie, moimĩte igũrũ, magwĩre ũhoro wothe wa andũ kũregana na Ngai, o gwata maũndũ mothe matarĩ ma ũthingu, ma andũ arĩa magiragĩrĩria ũhoro ũrĩa wa ma, na maũndũ macio mekaga matarĩ ma ũthingu. Ngwaria ciugo nini mũno nĩ tondũ wa mũhari ũcio wa 16 ũrĩa tũhetwo harĩa, na ũhoro ũcio ũkuma ũguo Paulo arauga, ũguo arauga atĩ ũhoro ũyũ wa Mwathani wa Kristo niĩ ndingĩũconokera. Na nĩ njugaga kaingĩ Paulo rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga agĩe na hinya, na mũndũ ũrĩa wandĩkĩte mabuku maingĩ ma tũthomaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, hinya ũrĩa andĩkaga naguo na kwĩrutanĩria wĩra ũrĩa arutaga, agĩikagia korokoro nĩ tondũ wa kũhunjia ũhoro mwega, nĩ kũmenya hinya ũrĩa acemanirie naguo hĩndĩ ĩrĩa anyariraga andũ a kanitha, arorete kũrĩa itũũra rĩa Dameski, agĩthiĩ kũhũra andũ a kanitha, tondũ nĩ ahũraga andũ a kanitha wega. No mũthenya ũcio agĩcemania na hinya wa Ngai ũrĩa wamũgũithirie thĩ, o nginya we mwenyewe akĩũria karĩ we Mwathani, akĩmwĩra nĩ niĩ ũrĩa ũnyariraga ũhoro wake na ũkanyarira andũ ake. Na hĩndĩ ĩyo ethĩ ũguo agwĩte nĩ atuĩka mũtumumu, na agĩkĩrwo njĩra ĩrĩa ekũhũthĩra athiĩ kwa mũnabii Nathani, ũcio nĩwe ũkũmwĩra maũndũ marĩa egwĩka. Na mũnabii ũcio wa Ngai agĩkĩaria na Paulo, na Paulo akĩhingũka maitho. Koguo hakwa he mũndũ tangĩaringire ũhoro wa Mwathani itherũ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Na ndikiugaga tweterere kuona maũndũ ta macio, atĩ rĩrĩa rĩngĩ tũrĩkwo kĩũndũ kĩritũ, nĩguo tũrĩhota kũgĩa na ũcamba wa kũrũgamaga na kwanĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Tondũ rĩmwe rĩrĩa tũngĩrwo twanĩrĩre kiugo kĩa Ngai, andũ nĩ maugaga ũcio nĩ wĩra wa mũtungatĩri, ũcio nĩ wĩra wa rĩrinda,
na mũhunjia evangelist nĩo mahotaga, no aya angĩ rĩmwe tũgaconokagĩra wĩra wa Ngai. Nĩngwĩraga andũ a Gĩthũngũ tondũ nakuo kaũndũ gaka no gakĩrĩ kuo. Ta rĩu haha twĩna praise and worship, tiga rĩrĩa mũfarume atarĩ kuo, tiga arĩa ithe witũ aya meyũmagĩrĩria, hatirĩ mũndũ ũngĩ wa mũhĩrĩga wa Iburahĩmu ũngiumĩra haha ndiĩ kana nĩ gũconoka kana nĩ kũhũthia, kana ti kuona ndirĩ wa kĩrathi kĩu gũka hau niĩ kuoya microphone. Tweragwo tũkĩre tũkĩoyaga moko na igũrũ. Gũtirĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, no nĩ thĩna wĩna boy child na nĩ ũrakũra mũno atĩ tũke tũinĩre haha, no Ngai akĩrĩ ũ. Mũfarume atarĩ kuo, Ngai akarehe brother kuma kũrĩa Gaciĩ agoka akarũgamĩrĩra aya angĩ tũkĩiguaga haha tũgĩthiĩ cia ikũrũkio. Ũhoro ũyũ wa ũira wa Kristo ũgaconokerwo na ũhoro wa gũconoka wĩ njĩra nyingĩ mũno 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 mũno. Na gĩconoko nĩ kĩũndũ hihi wane wekirwo kĩgĩgũturithia mũno, tondũ rĩmwe ithuĩ tũrĩ athuri tũrĩ arũme arĩa tũkĩrathimĩtwo, toguo ngũkĩheana ũhoro wa mũtumia wakwa mũno kũheo pale cia Gathangari. Rĩmwe nĩ tũconoraga atumia aitũ mũno, nginya ona rĩmwe makaremwo nĩ kũrũgama handũ. Ona rĩmwe kũrĩ atumia ti atungu, no rĩmwe no maconore athuri ao. Ona amwe me hinya mũno makomoragia kĩmũndũ ta niĩ gĩgaikara gĩgĩkomorie. Na ti atungu, ti gũtuĩke atĩ nĩ hinya menaguo anũndano, na nĩ kũrĩ athuri, na nĩ tũiguagĩte mũno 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 makĩria, no athuri nĩ maconokaga kuga niĩ nĩ ngomoragio. Tiga ũngĩkona akiumĩrĩria nĩ akinyĩte mũthia, no arĩa ithe witũ tũngĩmakomoria no marĩthiĩ kuga niĩ ithe wang'ania ndiũĩ nĩkĩ arenda naniĩ, niĩ anyanũrĩte hwaĩ, na akiuga ũguo macio magathira akahota gũthiĩ na mbere. No boy child ĩrĩagĩrwo thĩiniĩ, rĩrĩ rĩngĩ ĩkerigwo, na nĩkĩo ndigũkiuga nĩmo maũndũ macio. No rĩngĩ tondũ mũndũ gũconoka mũno nĩ kũgĩte na ũhoro wa ikuũ mũno cia andũ mekwĩruta muoyo, nĩ gĩconoko kĩrĩa rĩmwe mũndũ aragerera. Na gĩconoko ndauga nĩ kĩa njĩra nyingĩ mũno. Kwanja ta rĩmwe mũndũ acereirwo nĩ kanitha akaga gĩtĩ harĩa thutha, agakĩona nĩ ekũhĩtũka itĩ ithatũ akinye haha mbere, akĩoneka agagĩka aconokete, tondũ kũrĩ andũ matakĩrĩ thoni maroraga mũndũ nguo ĩrĩa agĩkĩrĩte. Rĩu ũhoro wa gũconoka, no tũraria ũhoro wa gũconokera njĩra ya kiugo kĩa Ngai. Ti thikũ nini mũno ithiĩte rĩrĩa tũrarĩ na open air ya thikũ 2 harĩa, na tondũ rĩngĩ mũhunjia no niĩ nĩ tondũ wa mĩaka yakwa nĩguo thomaga maũndũ maingĩ. Praise and worship mayoka magĩtũtongoria wega mũno, tũkĩina nyĩmbo ũkĩiguĩka na kwĩna andũ me haha o thikũ 2 magoka, na kanisa madukani nao makaikwa hau jukwaa-inĩ. No nĩ mandatara andũ arĩa a kanitha witũ wa St. Max Mũkũi. Rĩu ũndũ ũrĩa wakĩmakagia mũno nĩ kuona andũ magĩũka hau nduka na tũthoko tũu, mũndũ agecembia biũ akĩmenyaga nĩ kanitha wake ũrĩa wĩ haha ũrehete injiri. No nĩ njũĩ no ndarĩaga kũũrio atĩrĩrĩ, githĩ gũtiguo kanitha ũrĩa ũthiaga kaĩ ũtaroka gĩthomo? Rĩu amwe magaikũrũkĩra twĩ harĩa ũguo, ngona mũndũ aikũrũkĩte ngathĩ-inĩ ngauga ng'ania nĩoka open air, agathiĩ ũmwe ndonire athiĩ ũguo agĩthiĩ na harĩa nduka-inĩ hapo. Ũhoro wa gũconokera injiri ya Mwathani nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩkĩo Paulo ekuga ũhoro ũyũ wa ũhoro wa Kristo niĩ ndingĩũconokera. Angĩkorwo kwĩ maũndũ marĩa mangĩ nĩngwĩraga andũ a Gĩthũngũ, kũngĩũka mũrutani marĩkũ na marĩkũ, na andũ amwe nyũmba itũ nĩ magĩte itĩ nene mũno magongona-inĩ marĩa marekwo, na ndirĩ ũru namo na macio mangĩkorwo na njĩra ĩrĩa njega.
no angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩnjĩra atĩ nĩ kũrĩ ũhoro mwega ũngĩũka wakwa gwĩtĩkia Mwathani Jesu, niĩ andute haha, niĩ ndiũĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ angĩnjĩra. Tondũ rĩrĩ, tiga nĩ inyuĩ mũgũkĩona gĩthuri kĩhenagia nginya kĩenjũgũ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndahunyũkĩte ngahunyũka mangaingatagwo ngathiĩ gũtua kahũa nĩ kwaga school fees, nginya mũndũ twĩtanĩtio nake rĩu amwe nyonaga mama kĩyumĩria atĩ nĩ mama witũ, no ĩndĩ mama guo, rĩu no ĩndĩ ĩyo ma ĩni, rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ahũraga kĩnyatha kĩraka gĩkaraga yarĩ rangi ũrĩkũ, hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩendire gwĩtanio naniĩ, no tondũ ningĩ kĩra gĩkuũ kĩirũ na haha na ngahota kwanĩrĩra-rĩ, na rĩmwe andũ makaigua ta ũndũ ndĩrauga-rĩ, rĩu mũndũ nĩekwĩyumĩria no ĩndĩ wanyu, no ĩndĩ ĩyo mama matiga maitũ arũgamaga naniĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũrũgama naniĩ, tondũ nĩ ngũmaconorithia, tondũ nama no inyuĩ gũkũ nĩwe Ngai mũciarĩtwo na iratũ, ithuĩ twathiĩte magũrũ na gũkũ thĩ kwahanaga rami na thĩ ĩrĩa ĩharĩa njirũ kwarĩ kũirũ ũguo atĩ nginya ihiga handũ rĩrĩtagwo mũtaga ithaha kana itha o ũrĩa rĩtagwo handũ rĩgũthiĩ manĩrĩmo rĩrakumuthũka rĩgathira, ũhoro ũcio kĩrĩmwe rĩgathira na njĩra nene. Hĩndĩ ĩyo ndũngĩonire mũndũ, no rĩu mũndũ nĩguo araka gũkwĩra mũndũrũme ekaga ũũ ageka ũũ ndaikaraga ũũ, no hĩndĩ ĩrĩa ndatherio nĩ Mwathani wega na ndoneka ta ndĩ na kanyamũ ingĩnyitĩka atĩ nĩguo mũndũ auka gũkwĩra mũndũ nĩ aikaraga ũũ na agagĩikara ũũ agagĩthiĩ ũũ, warĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Mũndũ ũkũnduta wega-inĩ gũka kũnjĩra ũhoro ũkĩrĩte rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, ũcio ndiũĩ tũngĩgĩtwarana atĩa, na ngagĩkĩra tondũ Mwathani nĩahete mũgamba mũnene, ingĩkĩanĩrĩra mũndũ nĩekũra na agakĩhe hinya, na rĩu Ngai nĩandeithagia ndige ũhoro wa nũndano, ũhoro wa gũconoka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tũregaga gũconoka nĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩ? Nĩngũgweta hihi tũmaũndũ tũigana ũna tũrĩa ngũkĩhota kũringana na thore ikĩhana. Kĩrĩa gĩtũmaga tũtigaconoke nĩ kiugo kĩa Ngai na injiri ya Mwathani. Nĩ wega ũrĩa Ngai atũheire toguo ngugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ watwendire-rĩ, we Ngai hĩndĩ ĩyo tũrĩte nĩ tondũ wa mehia, we Ngai nĩatwendire o ũguo tũtariĩ na tũgĩtĩkĩrĩka nĩwe o ũrĩa tũtariĩ, na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ endire, agĩtuoya nĩ tondũ wa wega wake. Wega ũcio Ngai atuonetie atĩ no gatũigana ona rĩrĩa othe tũngĩthinĩkanio, wega ũcio wa Ngai-rĩ, rĩu tũtingĩconoka, tondũ rĩrĩa mũndũ oya Ngai na etĩkia Ngai, Ngai nĩamũtwaraga akamũruta riri-inĩ ũyũ akamũtwara riri-inĩ ũcio ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtangĩtũma tũtigaconokere kiugo kĩa Ngai na injiri ya Mwathani nĩ ũhoro wa kwĩhokerwo ũhoro ũyũ. Rĩrĩa tũkĩrĩ gũkũ ĩrĩa ndini mũtungatĩri witũ na Ngai amũteithie ndakahĩngwo nĩ kũmũgweta mũno, atĩ na rĩrĩa nĩwe wĩhokeirwo nyũmba ya Ngai, ona ithuĩ mũndũ akĩhokerwo harĩa-rĩ, na nĩ njugaga kaingĩ onakorwo nĩ ngũkiuga praise and worship team mwena wa Ibrahimu nĩ mũhĩnju mũno-rĩ, ona wa kwaya-rĩ, o mũndũ he harĩa anyitagĩrĩra ũhoro-inĩ wa Ngai. Nĩ ithuĩ twĩhokeirwo hau tũnyitagĩrĩra na tũgakĩhokerwo na njĩra ĩyo, na kwĩhokerwo kũu tũgaikaraga na wĩtĩkio atĩ nĩ twĩhokeirwo wĩra wa Ngai. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, wega wa Ngai nĩ watũkinyĩrĩire-rĩ, niĩ nĩ atĩa ndĩhokeirwo nĩ Mwathani ũtungata-inĩ wake, ndĩhokeirwo gwĩka atĩa we ũhoro-inĩ wa ũtungata wa Mwathani na injiri ya Kristo, nĩgetha ndikamĩconokere-rĩ, ndĩhokeirwo gwĩka atĩa ũhoro-inĩ ũcio wa injiri ya Ngai. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũtũmaga nĩgetha tũtigaconoke nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩĩranĩro kĩa wĩtĩkio kĩrĩa twĩrĩirwo. Andũ arĩa maikaraga na wĩtĩkio nĩ mamenye ithe witũ wa wĩtĩkio gwĩtwo Ibrahimu-rĩ, aikarire na wĩtĩkio ũcio etereire Kristo atĩ nĩ agoka, na tũikaraga na wĩtĩkio kũringana na wega wa Ngai. Na wĩtĩkio ũcio-rĩ,
niguo tumaga tukamenya ati Jesu Kristo akuire ni tondu witu. Koguo tutiagio ni guconoka tukina witikio na tuketekia ati ni agoka ringi. Na andu a Ngai ni twagio ni gwitikia kiugo kia Ngai. Ndirathomaga ringi thiini wa kiambiriria 15 riria Ibrahimu maragia na Ngai, Ngai akamwira ni ugatwika ruriri runene. Ibrahimu agakimuria atia na ni unyimire mbeu ya mwanari, ngahota gutwika ithe wa ruriri runene atia? Kuona ni wanjagithirie mwana, na mundu mwana o ikaraga guku wetagwo Eliezeri no ugatwika mungai. Ngai akimwira aca, o ti ugatwika mukugai, mwana umite thiini waku no ugatwika mukugai. Na muhari umwe akore ngurikanaga ni wa mugwanja, o Ngai akirora Ibrahimu, akiona Ibrahimu ni etikia uhoro ucio. Ngai akauga atiri ni tondu wa Ibrahimu gwitikia ciugo icio ati ni agatwika ruriri runene, Ngai akimutua muthingu. Koguo riria tugwitikia kiugo kia Ngai ri, Ngai ni onaga uthingu thiini witu. Na niho haha nie ndi njicocaga ngauga atiriri, kiambiria 12 yugaga uria ugakurathima ri ni ngamurathima, na uria ugakuruma ri ngamuturia na ndiru kana ni ngamuruma. Riu nie mundu angigeria gukinuma, hena uria ukundiru nake no akindathima ri, nake Ngai akandiru nake na njira iriku? Haleluya! Na kiugo kiu ngakioera tari giakwa. Mundu no agatwathoma kiugo kia Ngai tugakiamukira tondu ni gitu. Na uhoro ucio ni wega muno kuumenya. Na riria tukwaria uhoro wa witikio, ariu na aria ithe witu tukwa tugie witikio na ma. Mwaka ucio rathirire mutumia umwe twathie na kuu itura tuikaraga, ni ahete ndungata cia Ngai gitio muno toria akwagirire ndungata cia Ngai kuheo gitio, na ni atukuranie na ihenya muno. Na tondu twagithire na kuu kindu mwaka wa 2011 niguo atumenyire, agiuka thiini witu agitwira to twi ndugu uguo ri, hena undu umwe ngoragwo na thina naguo itari ndamwira, no tumaga ndire utuku na muthenya tukimuria kari undu kuri ucio muritu agitwira niguo ndoka kumwira mwanake wakwa ni orire umwe wakwa miaka 18 ndie ndaigua mugambo wake kana kumuona, no mbere yo ni okaga. Na gutire ruo rwa muciari kwaga mwana wake. Angikorwo cio wakwa ne ha Jomo Kenyatta University kungituka tutaritie njiguaga ta itari mwega, magitwira ndie ndamwira undu ucio, na umuthi ndoka tondu mwendungata cia Ngai twetana na iguru na inyui. Mwanake ucio wakwa ni njui ni eguka, na horo ucio tugikihoya muno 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 tondu mutumia ucio ni wacio amwe moi uria ukarathima ndungata ya Ngai ni akarathimwo. Ngeririkana utugi uria mutumia ucio atuhete, ngihoya twina mutumia wakwa turi atatu, na ihoro ria witikio ndona mutumia ruo ruria arathiira. Na Ngai ni mwega. Muthenya wa kiumia niguo mwanake ucio arokire, na Jumatatu agituhurira thimu agitwira twahoire na inyui, na tondu etikitie thiini wa kanitha wa Roma utwitaga wa Gathoreki, agituhurira riria tukuoneka tuthie tugicokie ngatho tondu mwanake ni agiuka. No horo ucio ndwari wa itheru, niguo atwirire nie ni ndakoretwo ni andu mandore kwa mani nyari tugakianirire ngiuga ndigwika uguo, ngakirwo ngicarie Simon Kibe wathire ku, ngiuga ndigũthiĩ kũu, ngĩkaĩra ndungata cia Ngai na ngĩkaĩra nginya batha wakwa nĩ ndĩramwĩraga. Rĩu nĩguo atwĩra mũthenya wa Aramithi tondũ nĩguo twahotire gũthiĩ
tugicokie ngatho na tuhoe twi hamwe. Ndirauga horo wa wĩtĩkio, rĩrĩa tũkũgĩa wĩtĩkio atĩ ithuĩ no tũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai na kũrũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai, na wĩra wa Ngai tũtingĩũconokerera, tũkagĩa na wĩtĩkio ũcio, naguo ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ Mwathani ũweherie, nĩgetha rĩrĩa tũkĩrĩ harĩa tũkarũgamaga, tondũ andũ a Ngai nĩ maconokaga nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe marĩa mageragĩra kuo. Nĩ harĩ ũndũ mũngĩ ũtũmaga nĩgetha tũtigaconokere kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa kũhoya. Hakorwo kũrĩ ũndũ andũ amwe mathaire nĩ kũhoya. Nĩ kũririkanagia andũ a Gĩthũngũ atĩ he ndini ĩmwe, na ndini ĩyo nĩ ĩkũraga na ihenya mũno. No ngwĩciria no ĩkũre na ihenya tondũ rĩrĩ, mũhĩrĩga wa Iburahĩmu ndũhinyagĩrĩrio mwena-inĩ wa ndini ĩyo ta ũrĩa mwena ũyũ wa Kristo tũhinyagĩrĩrio, tondũ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa nacio. Njĩra itanaganda rĩu mwena ũcio anga no ũgĩ no tũkĩũrĩre mũno. Mũhĩrĩga wa Iburahĩmu wĩtĩkĩtio kũgĩa igana, acio njĩra itanaganda. No rĩa ingĩkĩenda gũkĩeheria no ndĩkĩmweherie na bata nĩ gũcokia ũngĩ, no makorwo marĩ igana. Ndĩrauga anyina wa bita wakwa rĩu rĩ, koguo no gĩkĩnenehe mũno. Na rĩrĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga njugaga ũhoro wa wĩtĩkio ũcio kana ndini ĩyo rĩ, yokire mĩaka 60 gĩkristo gĩkĩrĩ kuo, tondũ ũrĩa wakĩmĩambĩrĩirie rĩ agĩciarirwo mwaka wa 500 mbere ya gũciarwo kwa Jesũ nĩ okĩte, tũmĩtaga 570 AD. Rĩu arĩa makĩendete history mũgĩtwaranage na niĩ. Na nĩ ũkũrĩ nĩ magĩkĩrĩte mũno, no harĩ ũndũ ũmwe andũ acio mekĩrĩire. Mũndũ nginya akĩandĩkwo wĩra nĩ eraga mũmwandĩki, niĩ ithaa cigana na ciakinya nĩguo hoyaga, tondũ mahoyaga mũthenya maita 5 mũthenya ũkwarĩte riũa. Thaa yakinya koguo mũmwandĩki nĩ ekwandĩka thaa cigana na thaa cigana na thaa cigana na no nginya mũndũ ũyũ athiĩ ahoe. Na ngĩthiĩ kũmwĩra nĩkĩo gwĩkaga, akamwĩra ndũrũmbũrie ibuku nĩ ndakwĩrire, niĩ thaa ciakwa ciakinya nĩ njĩkaga atĩa, nĩ thiaga kũhoya. Na harĩa ciakinyĩra nĩho maturagia, nĩho mekaga mũndarũ, tondũ nĩ mĩndarũ mekaga, bata nĩ kũmenya kũrĩa mekekĩrĩ. Nĩ ndauga nĩa rĩu nĩ ũgũkĩona ũrĩa maũndũ mahana, matimakaga. No rĩmwe ithuĩ rĩmwe rĩrĩa tũgũthiĩ ta mũkawa tũnegenagia wĩita nĩkĩo tũigirie ũũ. Rĩngĩ hakorwo nĩ kanyamũ karĩa nĩ kwĩ hĩndĩ mũndũ agakĩhũta mũno akauga onako kagũkũ nĩ ka broiler, niĩ karĩ ũkarĩ. Rĩu ona gakĩnunga kũrĩa, rĩu gagagĩũka hau gakĩgĩa magerio-inĩ ũgĩkaga tambura ũterĩte Mwathani nĩ mwega, na nĩ mũĩ nginya gĩcogo nĩ kĩraga Mwathani nĩ wega, nĩ maĩ maya maraikũrũka. Tũgakĩriganĩrwo, andũ kũriganagĩrwo nĩ kũhoya. Ũhoro ũcio ona rĩmwe ti kũriganĩrwo, nĩ gũconoka. Arĩa mekuona ngĩhoya mandĩ mũndũ mũgima meciria atĩa gũkũ kaitoi kũhoyagĩrwo kanitha. Rĩmwe nĩ gũconoka, ndekwenda kũmenyeka, ũrĩa nĩ Mũkristo, ndekwenda gwĩka ũguo. Gĩconoko kĩu ũmũthĩ ndiĩ nĩkĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu njũkĩ ũkire mwena ũyũ. Rĩmwe na rĩrĩa tũkĩrĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩma ũrĩa ũkĩrugaga nĩ ũkĩhoithagĩria, no nĩma rĩmwe no tũrĩa itarĩ hoere, tondũ tiga nyina wa bita atarĩ kuo kana nyina wa ng'ani atarĩ kuo, niĩ ndĩ ithe wa ciana ndingĩhota kwĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩwe ũtũhete irio ici, no ngakiuga nĩ niĩ thũkũmire na ndamũrehera ndamũgũrĩra, tigai kũnjiga ũũ. Rĩu kwĩra Ngai nĩ wega nĩ irio, ũhoro ũcio wagĩkorwo kĩrĩ mwega mũno, atĩ no mwarĩ wa ithe witũ ũngĩra Ngai nĩ wega ahoithĩrie irio. Na nĩ ithuĩ irathimo cia Ngai cikaraga mĩtwe-inĩ itũ, na athuri tũkerwo rĩrĩa twambararĩtie moko na igũrũ, Ngai nĩ akenaga nĩ moko macio, tondũ nĩmo makoragwo na irathimo. Haleluya. Ĩni rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, ũhoro wa kũrũgamĩrĩra kwa gũconokera ũhoro wa mahoya ma Ngai nĩ wega mũno. Na ũrĩa tũkuonia ciana citũ noguo tũrĩ cirĩkaga, cigakĩmenya niĩ ndĩ ithe wa mũciĩ, nĩ ndĩraga andũ akwa ũkai tũhoe, na ihorere rĩa hoywo rĩgakinyanĩra, tondũ tũkũhoya tũtarĩ na itherũ,
tutikanacoke tutikanaconoke nĩ kũhoera rĩrĩa rĩothe harĩa tũkũhota kũhoera na tũkauga kana nĩ hau kambĩ kana nĩ kũrĩa ũrĩ ithuĩ nĩ mwĩrĩ harĩa twacemania na inyuĩ kana nĩ barabara rekei tũhoe ũconokage nĩ arĩa mekũhĩtũka hau na no nginyagia niĩ njuge ihoya teithia mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa athiĩ ndũnyũ kana athiĩ ndũma-inĩ kũu mwathani ũmũmenye ndakagutio nĩ kĩbũbũĩ kana kĩa marigũ tondũ nĩ kĩũru mũno tũgakĩhoya twĩ kũu barabara-inĩ na kana o harĩa ũrĩ harĩa ngũgũkora tondũ ndingĩconokera mahoya tondũ mahoya nĩmo matũmaga andũ mehande wega thĩinĩ wa injiri na ũhonokio-inĩ wa mwathani ũcio ũndũ ũngĩ ũtangĩtũma tũtigaconokage tũikarage andũ a kwĩhoka Ngai hĩndĩ ciothe maũndũ maingĩ nĩ mokaga mĩtũrĩre-inĩ itũ tondũ andũ amwe nĩ mehokaga andũ na ndakinya haha nama twĩciragia atĩ wona twathurana ma Petero egũthiĩ 80 tondũ kũringana ciĩranĩro iria citwerĩirwo na mamũtuna tigana ũgũka 50 ũrĩa twagũraga tene na matũgĩkiumĩra gũkiumĩra na matũĩ nĩgetha tũthurane no rĩu-rĩ nĩ tũkĩonete atuonete no atĩrĩrĩ tigai kũmaka tondũ ndamũtwara na kũu Ngai nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ na nĩ gũkura mbura niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ rũtha nderaga Ngai niĩ mahoya ma Ngai niĩ ndithiĩte rũtha na mahoya na manama ndũgatũhe mbura yerũ nino ũtũhe mbura ĩrĩa matũkũhanda na tũhe magetha wega na mwathani nĩ aiguaga ciĩranĩro iria twĩrĩirwo-rĩ ũndũ ũyũ ũgatuonia atĩrĩrĩ tũtikanae kwĩhoka mũndũ rekei tũtũre twĩhokete Ngai Jeremia 17 twĩraga wega atĩ mũndũ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa wĩhokaga mũndũ no mũndũ kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩhokaga Jehova tondũ ahana mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ ũrĩa ũgucagia maĩ hĩndĩ ciothe ndũhohaga na ndwagaga maciaro hĩndĩ ciothe andũ a Ngai rekei twĩhokage Ngai wiki tũtikanehoke mũndũ wa thĩ ĩno tondũ mũndũ wa thĩ ĩno ekũnjiga igũrũ na manyone hatirĩ ũndũ ũngĩ na no njĩra nene mũno itanariganĩrwo tondũ ndahota kũriganĩrwo nĩ njugaga andũ nĩ gĩconoko nĩ kĩonekaga na njĩra nyingĩ andũ arĩa mũtwaranaga na niĩ rĩmwe na rĩmwe ndirĩ mwĩrorĩ TV mũno Local Channel rĩu thutha wa habari ya Citizen he kapindi ke mwaki mũno he mũirĩtu ũratigia mũno wĩtagwo Becky na Becky nake mũndũ angĩgĩtigia mũno-rĩ nĩeyoyaga tondũ wa dimandi ya mwena na mwena ũyũ thutha wa kũgerera marĩa mothe agereire no nĩ gũthaka magĩthakaga no nĩ gĩtwaragire na njĩra ĩho me kũrĩa Kanairo magĩkĩonana na mũndũ ũgwĩtwo Tito no rĩu nake Tito rĩu mũhĩrĩga wa Iburahĩmu ndũthiaga kũrĩa mũirĩtu kwa mũirĩtu nĩguo ũkanjika kamua kaba ũgĩcarie okamahatathi ũrĩa kahana mũikare kũu na mũndũ waku ĩrĩa rũkũ-inĩ kaga kũigana rĩu nake Tito agĩikaraga kũrĩa kwa Beki rĩu nake mwarĩ wa nyina ũgwĩtwo Mũ akĩona haha no nginya thũkie game ĩno tondũ mwarĩ wa maitũ haha etuaga haha na nĩekirwo haha nĩ Junior agĩgĩtigĩrwo haha duplicate na rĩu kũrĩa kwĩna indo nyingĩ mũno kũrĩa kwa Junior nake arenda gũtũra haha Kanairo rĩu Mũ haha no nginya athondeke mĩthako na nĩgetha mĩthako ĩkĩingĩre-rĩ nĩeherie Tito haha atige wana na Mũ agĩkorwo mũru mũno na rĩu gĩconoko kĩmwe gĩa gĩkirwo gĩtakehera thĩinĩ wa Tito na nyonaga tarĩ niĩ hihi rĩu ngakĩigua ndethithimũkwo rĩu nĩgetha Mũ Tito ehere gũkũ amũkũmbũrie na mbĩcĩni ya maĩ kĩu nĩ gĩconoko kĩũru mũno na mũndũ atũrĩa aconokete andũ amwe njiguire gĩconoko nĩ kĩa njĩra nyingĩ no wega atĩrĩrĩ no tũrakĩaria ũhoro wa gũconoka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai no nĩ moconoretwo na kĩraĩ kĩgima kĩa maĩ na ndwamenya kana nĩ megwĩthambĩte namo tondũ kũrĩa kĩbĩra maĩ ti moneki mũno rĩu ndũramenya mahana atĩa na nokorwo nĩ mowethambĩte namo rĩu nakĩona ũguo mũndũ ũrenda gwĩka mũndũ ũru gũtirĩ ũndũ atangĩkĩmwĩka kana nĩ marĩ maindo no ndirikanaga wega no nĩ gĩconoko kĩũru mũno na twĩhoke Ngai tondũ mũndũ wa gũkũ thĩ no agwĩke gĩconoko kĩũru na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo kĩrĩ mũru mũno rekei tũtũrage twĩhokete Ngai na twĩhokage ũcio wĩ tha nyingĩ tondũ twĩhoka mũndũ
no agatũgũithia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ tũngĩcoka twĩhoke nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tũtuĩke ũtheri. Rĩrĩa twetĩkia kiugo kĩa Ngai, reke tũtuĩke ũtheri wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ rĩrĩ, Paulo nĩ atũririkanĩtie tũngĩthoma Aroma 13 tũtihota gũthoma atĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno kwĩna nduma nene mũno. Nduma ĩkuo ĩrĩa ĩrathiĩ o mũthenya. No rĩrĩ, ũtheri wa Kristo kana wa Ngai rĩrĩa wamũrĩkaga nĩ ũheaga andũ kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩrĩa tũtegũconoka nĩ tondũ wa nduma, Ngai agagĩtũhe ũtheri ũhoro ũcio. Nĩ twatheririo na thakame ya Kristo nĩgetha tũtuĩke a gũcangarara nĩ tondũ wake. Nduma ĩkuo, ndumanu thĩinĩ wa thĩ. Ona gũkũ tũkiuna rĩu tũĩ mbara no ĩrakĩrwo ya kũrĩa Russia na Ukraine no ĩrathiĩ na mbere, na nĩ nduma njũru mũno. Kũrĩ ona nduma ningĩ ĩraumĩrĩkire, Aisiraeli mararakario nĩ itoi ciĩtagwo cia Hamas, na nduma ĩrĩa ĩkomete kũu nĩ nene mũno. Na nĩ njiguaga tha nyingĩ mũno rĩrĩa mbara ĩgũkiumĩra, ngĩona atumia na ciana makĩũra matoĩ nĩ kũrĩa mathiĩ, na andũ arĩa makũrũ makĩrĩ kũu. Rĩu tũtuĩke ũtheri a injiri ĩno ya Ngai na ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Ũndũ ũngĩ ũgũtũma tũtikae gũconoka, ũhoro ũyũ wa Kristo nĩ ũgĩrĩirwo nĩ kũmenyeka thĩ yothe, tũtũme ũmenyeke kũrĩ andũ othe. Tondũ Jesũ rĩrĩa athire augire atĩrĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũgatũme andũ matuĩke arutwo akwa. Gũtirĩ andũ angĩ megũtũma andũ matuĩke arutwo ake, nĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie Kristo, hakorwo nĩ twĩtĩkĩtie. Ũndũ ũngĩ nĩ hinya wa Roho Mũtheru, na maũndũ mamwe makoria atĩrĩrĩ, atĩ andũ othe rĩ maraihũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro na gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa wĩtĩkio, na nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩna. Na andũ othe mangĩkĩihũrwo nĩ Roho Mũtheru rĩ, kĩĩrĩgĩrĩro na gĩkeno no kĩoneke. Na rĩrĩa twaihũrwo nĩ Roho Mũtheru, Roho Mũtheru ndũtũmaga tuĩke a gũconoka. No kĩũria kĩrĩa gĩkĩrĩ kĩnene rĩ, no ũihũrĩtwo nĩ Roho. Andũ aingĩ twathomaga nao twĩ yuthi nĩ maumire kanitha witũ makiuga atĩrĩrĩ, andũ a Anglikani matongoragia mahoya na ibuku rĩtagwo rĩa thara, koguo matirĩ kĩroho. Na niĩ nama tondũ ndakimĩte kanitha ũngĩ ngĩkĩona Anglikani tarĩ kuo, nĩ ũguo rĩũkĩnjũka na Ngai akĩnjarĩria ikara gũkũ Anglikani, tondũ kũu mathiĩ gũcaria kĩroho. Bibilia ĩrĩa mathomaga noyo tũthomaga, na Roho nĩ mũndũ wĩtĩkagĩria ũke thĩinĩ wake. Rĩu thĩinĩ witũ wa Anglikani rĩ, Roho Mũtheru ekuo. Arĩa ithe witũ twĩna Roho Mũtheru ũrĩa ũngĩtwaragĩria. Ũndũ wa mbere ngũmwĩra ũrĩa Roho Mũtheru okaga, tondũ ũcio ũngĩ no ũkire ngũthomithie, nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa twabatithirio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu rĩrĩa mũndũ ekuga atĩ ndarĩ Roho Mũtheru, hihi no gagũkĩrigwo na hihi gũgĩconoka, nĩ tondũ ndagakĩrigwo egũkiuga atĩa. No kĩndũ kĩrĩa gĩkĩrĩ kĩũru, to nginyagia warie na thiomi ta iria cikiugaga. Rĩmwe andũ magakĩaria tondũ arĩa angĩ nĩ marakĩaria thiomi, na wewe mwenyewe ndĩramenya ũrĩa ũrauga na thiomi icio. No ũngĩkĩhota gũkĩaria na thiomi icio rĩ, nĩ wega ũgakĩaria nacio. Ndĩmwĩraga rĩrĩa rĩmwe ndagĩthiaga nĩ ndaiguaga akũrinũ makiuga rĩmwe, ũgakĩigua akiugĩte Toyota Subaru nĩgetha kĩrĩa cylinder head nĩgetha ĩkĩugĩre nĩ aracimenya. Ndũkanakĩarie thiomi icio akorwo ndũracimenya, eterera Ngai akwarĩrie na nĩgetha ona igagĩtaũka. Na Paulo we mwenyewe akauga atĩrĩrĩ, handũ ha kwaria na thiomi nĩ kaba ũtuĩke mũheani wa ũhoro, tondũ ingĩkĩaria thiomi rĩ ũgũteithĩka nakĩ? Ta ĩkorwo nĩ thiomi ya ndĩrathioma rĩ, tondũ ona ingĩgĩtamũka terminology imwe cia theology rĩ,
mukoigwa mundu na mani araririo ni araria na thiomi ni tondu riu ona ingĩ ukandikimwira Decalogue na Decalogue tu ni mathani 10 na githungu hakwa mutiki riu maundu ta macio ringi njoke ndimwire anthropomorphism language na ucio ni gutariria Ngai na kiundu giake uria Ngai hana Ngai ni ari moko oguo tu riu andu makauga na ni mani agwetire kiundu makiinainia mundu tondu ni ati ni kiroho no asa ni wega muno Paulo akauga handu ha kwaria na thiomi no akwa we muhe thiomi aria nacio roho mutheru agoikokeire nacio ni wega ri no ni kaba tungituika aheani ohoro kandu akwira andu ukai uthamaki-ini wa Ngai tondu gutiri undu ungi ukirite uthamaki-ini wa Ngai uria wi thiini witu na nigetha tuhote guthii na mbere ari na aria ithe witu rekei tutige gucoka guconokera uhoro wa Ngai tukakirutaga wira hindi yothe yagiriire rimwe andu ni maconoka makiruta uira nigetha ng'anyu aturiganitie nake ndakaigwe ngiruta uira na akimenya uria ngiikaraga gwakwa rimwe na nindikanaga kandi mwari wa ithe witu tugetha twakiririkana rimwe guku ni kuri mundu riu gicoka kiguthaguthaga gikaua guku ni nie guku ni njugaga riu aikorwo ni nie ngiugaga gwakwa gutire mundu ungi waragia ngikiuga Jesu uria akihonokanage na ahonoketie na manama rimwe ona iria kamwe gege thi no gutire itetanaga mwathani aratuteithia muno nigetha riria magerio mangigiuka maria mangituma tuconokere injiri ya mwathani makorwo mekuraihu muno turorete tutigetie thikũ nini muno tugikũngũĩre Christmas na kĩrĩa gĩtũmaga andũ tũkũngũĩre Christmas muno nĩ njũĩ kwa andũ manjĩtie kwĩbanga no wega hatirĩ na thĩna Ngai atũrathime nĩ tũgũkĩgĩa na ihinda rĩega muno rĩa gũcera kũrĩa tũngĩkĩenda gũcera kũrĩa tũtarĩ twagĩthiĩ tondũ nĩ kũrakĩingĩha muno no ũhoro wa Christmas tukibanga maundu macio gukihumba kira tukwihumba nguo njeru kira tukaria tugithinja no ni wega tumenyage atiriri Christmas ni hindi ya gukungwira kwa guciarwo kwa muhonokia witu ti maundu macio mangitwikaga na ni mega ndinauga ni moru no ndu wa mbere tugakorwo tukira andu tondu ni tiguthie wira thikũ icio tuguthie ri mweri 25 ri na kwanja teno iragwira wega muno aria mahingaga wira Friday mahinga wira Friday Saturday ni 23 Christmas mweri 24 ni Sunday mweri 25 ni Monday ni muona thikũ icio cie nyingi koguo andu aria mabangite ni meguthie muno no gitumi giake tutanathie kuhinga gukungwira ri reke twire atutaga wira nao atutindanagia nao uyu ni muhonokia witu uria uhonokirie kindu uhanagira mehia niwe turakungwira guciarwo gwake na niwe mwitikie no mwitikie tondu niwe muhonokia wa kirindi na wa thino yothe ona kone ndimwirire ndini icio ingi ndimwirire gutire ndini iteteketie Kristo muno wa Ngai tondu gutire iru riothe ritagaturio mbere ya Ngai yuge we niwe muhonokia we niwe muru wa Ngai tutwike akwira andu muru wa Ngai uria andu othe magaturia maru mbere yake niwe uraciarwo Christmas ona tugicoka gukungwira kuria na kuu kungi twemete kumera ni hindi tukungwira guciarwo kwa muhonokia witu uria ugakua na uria wakuire ni tondu wa mehia maria twehitie agituohera mothe mwathani aroturathima tukia guconoka ni injiri ya Ngai kuria guothe tukiri haria othe tugathii tutikanae guconoka mware mana twandika mawira-ini reke makamenyaga ati titheru ha ni turi ndungata ya Ngai itikitie nama ni ndimwiraga hindi imwe na ni kurikio horo ndirari rutha mumenyete tongo nyingi muno ha no ndirega kwaria riu muthuri umwe ndimwirite ha hindi ingi ati ndithiagita mucemanio gukiaga mundu andu aria othe mari hau makendukio hoithie mundu ne utagawira kwa ndithi no ndari amenyeka kana ni muhonoki kana ni mukristo ati ndangihota kurugamia ihoya nama kwero uca mundu ahoithie gukaga o amwe acio nio mamwĩria ati muthuri umwe wale wa East African Revival warutaga wira wa kuhura mbaũ randa ni bundi wa Joina ri makiuga ni hari muthuri witikia muno
Ndithi akiuria kucio atuhoithie nginya ndithi mugima ndangihota kuhoithia. Na tu president mwega no arahoire ciana gikuyu ha magika ati ndekwenda mundu kuhoithia no kuhoithia president. Ndithi akiaga muthuri ucio akigirwo ni Land Rover nginya haria utagira wera kambe andu makarigwo kari kiitha wang'ania eko mayuka kuria niki mwenda kuoya muthuri uyu na akohe muthuri mwega ni uyu. Tutingienda kuona ngari ya borithi ikimukua. Borithi makimera tutiramukua na uru. Nĩ ndithi wa tutuma nĩ urenda kwaria nake na no ithu tukumucokia haha. Gitumi kia ndithi aramwitira nĩ ekumucokia. Muthuri ri akenda gacuire kaga ka buru ndeke njagwo agikoma komio guo na kahari karia haka. Agikiruta overall agithie akirwo nĩ ndithi akirugama. Ndacaria mundu haha hothe hatirĩ mundu ũngĩhoithia. Mahoya ma nigetha nyanjie mucamanio ndirwo we muthuri mwega muno twenda tuhoithĩrie tu. Na muthuri ucio agikara kwe na ndithi atekumenya ona ndithi ekuga agikihoithia mahoya magukiambiriria na tono uyo rikihoya makurikia na tikirathimo ukiheana ri ndithi agikimwiga hau na muthenya ucio agikiinuka akiri mwega na agiinukio ni Land Rover ire kumukuira. Hii no kurugame thiini wa mucii witu kuria tugikoragwo ati na makurio no gututhomera kigo kia Ngai hage mundu ona omwe na tikuga tutioi to ni twagithomithirio ni aciari aitu magiturihira ati gutiri mundu githomera na reka muhari kamwe ga kumiriria andu thiini witu korwaga guo thiini witu ari na rithe witu St. Max Mukui rekei tugie no saba na thiini witu gutikanagie mundu guconokera uhoro uyu mwega rugamai nigetha tuhoe. Nĩ twagucokeria ngatho Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũke nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ona akorwo nĩ tũgeire moritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani, no tondũ nyũmba ĩno nĩ kĩrĩma kĩ igũrũ mũno harĩa tũrĩũkaga gũkwarĩria tũgĩgũthaitha tũkĩhera mehia maitũ Ngai na tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa mabataro marĩa tũbatarĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai ithe witũ mwene hinya wothe. Aya athuri aya mokire nyũmba-inĩ yaku Ngai makĩhoera mĩciĩ yao na ciana ciao iria marathimĩte nacio. Ithe witũ rĩrĩa mũthuri arĩa kiugo kĩmwe Ngai na wĩtĩkio ihoya rĩu nĩ rĩkaga maũndũ manene. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku marũagĩrĩre makĩruta mawĩra marĩa mũndũ marathimĩire Ngai. Rĩrĩa gũkaire tondũ wa wĩra wake Jehova mũtũũra muoyo ũkaigua kũhoya gwake Ngai. Rĩrĩa kũhoya tondũ wa bamĩrĩ yake Ngai igua mahoya ma mũthuri ũyũ Mũrungu ũtũũraga muoyo. Angĩkorwo nĩ harĩ mũthuri ũragera kũndũ kũritũ mũno ũrambata mĩambato ya thĩ ĩno Jehova mũtũũra muoyo ũtanaconoka nĩ tondũ wa gũka nyũmba-inĩ yaku Mũrungu ũtũũraga muoyo. Mũririkane Ngai na iririkana rĩa mwanya ũrĩa ũrahoera nĩ tondũ wa anake ake arĩa hihi matarĩ magĩa mĩciĩ, ũrĩa wahoera airĩtu ao arĩa mena mĩciĩ Ngai na kwĩna gĩthagathago. Igua ihoya rĩa mũthuri ũyũ Mũrungu ũtũũraga muoyo. Ngai ũrĩa ũhoyaga ciana ciake ciĩtĩkĩre ũthamaki waku ũraigua kũhoya kwao. Twĩna ariũ a ithe witũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, atumia aya wendete na magakwenda mũno. Ngai ithe witũ rĩrũgamĩtie ihoya rĩake nĩ tondũ wa mũthuri wake. Igua ihoya rĩake Ngai ũrĩa ũrahoya nĩ tondũ wa ciana ciake Jehova mũtũũra muoyo. Igua mwarĩ wa ithe witũ Ngai iwe wĩ igũrũ ũrĩa ũrahoya Ngai nĩgetha onage ũteithio wa mũthenya harĩa arĩa arutaga wĩra Ngai, rĩngĩ biacara igathiĩ na thĩ. Igua ihoya rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa rĩngĩ wonekete Ngai ithe witũ agaconoragwo atĩ nĩ aiguaga tho nĩ aririkana maũndũ marĩa anekwo. We Jesu Kristo wokire nĩgetha gĩconoko gitũ kĩoe. Rũgamia mwarĩ wa ithe witũ Ngai arũgamage na hinya waku, no mũrũgamie kona Ngai akĩrũgamĩrĩra mũciĩ wake. Amwe nĩ mageretie mũno kũrũgamia mĩciĩ yao Ngai ithe witũ, no makagĩrwo kĩene ona merutanĩirie atĩ Ngai metagwo tũhũ. Aya ti tũhũ, Jehova mũtũũra muoyo. Jesu Kristo harĩa mũtharaba-inĩ oire gĩconoko kĩao, na Ngai ithe witũ nĩ megũtũũra na riri waku moyo ũthamaki-inĩ waku Ngai. Arĩa manarũgama rĩmwe makĩhoera mĩciĩ yao magĩkũngũya nyĩmbo cia gũkũgoca magaconorwo Ngai ũngĩmona. Baba Ngai rũgama na arĩa ithe witũ
na matũre marĩ akuko na matikanaconoke, tondũ we nĩwe ũgatũhe mũcara wa wĩra ũrĩa Ngai ithe witũ ũrĩa twanaruta twakĩmoya moko-inĩ maku Ngai. Rathima anake aitũ, rathima airĩtu aitũ, matikanae gũconoka nĩ injiri yaku, marũgamage wega Ngai na mamenye gũtirĩ ũtarani ũngĩ ũngĩoneka tiga wa kiugo gĩaku Ngai. Marũgame wega Jehova we wĩ igũrũ. Arĩa Ngai ithe witũ amwe nĩ mareka igerio cia form 4 tũmane na moko-inĩ maku Ngai, magĩka igerio icio marũgamie Ngai, reke matige kũmaka, ona ithe witũ matikanae gũconoka maumĩrĩra ma igerio ciauma. Ona marekire kĩgerio kĩa 80 Ngai, matikanemene Jehova mũtũra muoyo, nĩ tuonete angĩ makĩmena mũno, mamenyithia atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai na nĩ ũmendete. Othe twamaneana moko-inĩ maku Ngai, tũgĩcoka cikaro citũ rĩrĩa tũgũtua kuma nyũmba ĩno Ngai, twahoya saba na hinya waku ũraumanĩte na kũrĩ we, harĩa hothe tũgũthiĩ Ngai, arĩa mangĩtũũkĩrĩra riri ũrĩa gũtũhumba Ngai ithe witũ ũkahotwo nĩguo, na wĩkĩre ciugo ciaku thĩinĩ witũ, ona tũngĩaria kiugo kĩmwe Ngai, thũ citũ ciothe ikahotwo Ngai. Kwa twanaconoka nĩ kiugo gĩaku nĩ twahoya tũrekere kũna Ngai, no tũtuo saba andũ a kũrehe thamaki waku ithe witũ Jehova mũtwe nĩguo ũtwĩtĩire. Weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, marĩa tũtanahota kũririkana Ngai tũheanĩrie mothe, twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ we wĩ igũrũ, nĩ tũkũnyihia mũno twĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Indo ciothe iria ciĩ thĩ ĩno na igũrũ nĩ ciaku Mwathani, ona ithuĩ tũrĩ o ũmbi wa mũhianĩre waku Ngai mwene hinya wothe. Ithe witũ nĩ twĩ tũtigokage nyũmba yaku moko matheri, tondũ we nĩwe tũrathimaga na nĩ ciaku. Ithe witũ ici tũrehaga nĩgetha kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere, nĩgetha ndungata ciaku itikanaconoke rĩrĩa igũtwara kiugo gĩaku na mbere Ngai. Rathima moko mothe matambũrũka Ngai wa mahe, na mahota gũcokia ngatho nyũmba-inĩ yaku Ngai. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte akaga, we mũheani Ngai, ikũrũkĩria mwana waku ndungata yaku, ndakanaconoke Ngai nĩ gũka nyũmba yaku atarĩ. Na ithe witũ tondũ wonaga hitho thĩinĩ Jehova, ũmũrathime na ũmũririkane. Kĩoya ici cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mũrungu ũtũũraga muoyo, na tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Hamwe na macio Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na twakũra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tũkirĩrie thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ithe witũ tũigue ũrĩa ũkwendaga tũigue Ngai mũtũũra muoyo, maũndũ marĩa mothe tweka twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. Ithe witũ ũrĩa tũngĩkorwo twĩkĩte gũtagĩrĩire twahoya kũrekerwo nĩwe, ũrĩa tweka ta wendi waku ngumo na ũgooci ro gũcokerera. Na rĩu rĩngĩ tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kũrĩ andũ mangĩthiĩ ciũngano itiganĩte, matongorie no marathime Ngai. Arĩa mangĩthiĩ kũndũ kũraihu na mĩtoka Ngai ũkamarathimaga me barabara. Ngai ya ithe witũ na megũthiĩ magũrũ Jehova kana mũthira megũthiĩ naguo, megũkuĩka na kũraihu, ũtũgitĩre Ngai mwene hinya wothe, nĩgetha rĩrĩa tuonana tũgekĩra na hinya, gũtarĩ mũndũ gũconoka nĩ kiugo gĩaku Ngai we wĩ igũrũ. O hamwe na macio Ngai nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ, andũ magĩthiĩ mĩhang'o ĩrĩa mathiaga mawĩra-inĩ marĩa mathiaga Ngai, twahoya ũtũgitĩre Ngai, no tũtũngie mũnyaka waku wa igũrũ, no tũgitĩre mũno Ngai ithe witũ. Na kũrĩa tũrutaga mawĩra Ngai ũtũmenyerere Jehova, nĩ tũrĩ thũ nyingĩ mũno rĩrĩa tũkũruta mawĩra maitũ. Amwe magĩraga mahinya rungu rwa iria, ona mamwe mathondekagĩrwo thĩ nyũmũ. Tũgitĩrĩte na hinya waku Ngai. Kiumia gĩkĩ gĩothe twega moko-inĩ maku,
aria mangithie kundu gutiganite Ngai tutongorie na hinya waku tungigacemania muthe wa kiumia haha nigeria tugoka gucokeria twina family citu gucokeria ngatho rathima o umwe witu no kegocithia na ithui na wigocithie na ithui gwata riu na tohogo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu tutanauga kirathimo pole nigetha turikie na wega wa Ngai kimenyithia ni tu hena kimenyithia higitana kimenyithio ni tutigitwo ni mutungatiri umwe witu hindi arari achidikona ino ya Karura ta miaka mwaka umwe muthiru atana cenjio kuria riu kuretwo Roslyn Rwaka Reverend Grace wa Masara ni atutigite na macakaya ni maragithio kuria kwa Oruko ni makoretwo magithie na mbere undu ria ndirakimenyete hihi tondu ndauga guo tondu ni arari coordinator wa Mothers thiini wa Chidikona rino na ni njwira na guku Karua ni atungatite either St John's hindi ria kirikuo ni agitutigite na gutikiri undu mukiri muritu aria mamui mana ikarania mundu mwana ikarania tondu ni aragitutigire na ihenya muno we muini wainite onako ni kwenda kwa Ngai no watutiga na ihenya na kiu tutikiuragia kiuria kwoguo ngiko report ni njega itukinyeire oguo na hihi kuringana na report ndironete mathiko mahota gukorwo me Wednesday Jumatano mwena wa Kinagofu riu kwoguo mundu no akimenya ni Kinagofu kiriku nikuo mahoya mathiko magagikorwo aiko gutigucenjia muthenya ucio turonete Wednesday ngucia report iyo ne kimenya gitagu tukinyeire na ni wega tondu andu amwe makoretwo me hamwe magitungata hamwe nake ni wega andu makimenye nigetha rekei tukirikie na wega wa mwathani hako gutina undu ngimutongoria tuge wega wa mwathani twi hamwe wega wa mwathani tu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatani ya Roho Mutheru iroge na ithuothe na hingo ciothe amen murathimwo inyuothe ni Ngai. Thengio hau niho twakinya service ya muthenya wa umuthi na niĩ ngutongoragia njĩtagwo Mĩrĩ wa Njiko wa Gĩtonga nĩ honokete ngenda Kristo wa Ngai nake akanyenda makĩria njuge nĩ thengio nĩ ũndũ twaiga tũine twaiga tũrũgame twaiga twĩkĩo nĩ mũgũnjathĩkagĩra na tini mũgwathĩkagĩra Kristo wa Ngai ũrĩa ũhete wĩra wa ũmũthĩ njoke njuge nĩ kũrĩ na notice yanĩrĩirwo ya ngwatanĩro ya Nazareth yerwo ikware ya Mbũgua no ikware ya mwĩhaki wa Mbũgua kana kwa nyina wa Gĩkonyo nĩguo ndĩrerwo nĩ mũtongoria wa cell group ĩyo njuge njoke ndirikanie atumia twĩtĩkĩre tu tũtithie ndagĩka gũkĩra 5 nĩ ũndũ wa ũndũ wĩ mbere itũ na ndakinya hau njuge wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngumo nene acio mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe kei tũrĩkie na rwĩmbo 431 na 331 icio ngũrũ mũgĩe na wiki njega ageni aitũ mũgeni wa Karatina mũgeni wa Gaciĩ mũthi na ngeithi citũ nĩ twenda ageni na mũrĩ tũcerera o rĩngĩ Ngai amũhe mahinda macio kwaya